Ikereka-inĩ ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩa reke ngũmenye, tũramũrĩka rũgano rwa mwanya rwa mwandĩki wa mohoro ũmwe, kuona arutaga wĩra ũyũ erutĩire na njĩra nene. Haha marĩtwa njĩtagwo Mũtugi Josiah, na ndĩkĩrĩ mwandĩki wa mohoro na mũmemerekia, na ndakĩambĩrĩirie wĩra oro gatene, na rĩu ndĩkoragwo kũrĩa gwa Kayu FM. Gũcera nĩ kũhĩga, na nĩkĩo nyumagarĩte na ngacemania na mwandĩki ũyũ arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya oro mũthenya ya kũmatha mohoro. Kwĩragwo gũthiĩ kuonagia mũndũ njĩra, ĩ hihi rĩ weciririe atĩa gũkorwo ũrĩ mwandĩki wa mohoro na thabarĩ yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa? Rĩciria rĩa ũrĩa ndecirie gũtuĩka mwandĩki wa mohoro nĩ atĩ ndĩ mũnini kaũndũ kau ndaiguaga thĩinĩ wakwa mũno, ndendete maũndũ megiĩ redio. Nĩ twabĩtanagia mũno na baba tondũ oka na redio akoraga nĩ thira nayo mũgũnda, na rĩu menye hĩndĩ ĩyo ya tene kuoya redio ya mũthee waku wakoragwo thĩna mũno. Rĩu nĩ akoraga nĩ njoire redio ndathi nayo mũgũnda ngatinda kũu ngĩigua hwaĩ-inĩ rĩrĩa arenda kũigua mohoro, na ni rĩu nĩ hĩndĩ tũrang'ang'anĩra nake, koguo nĩ aiguaga ndĩ na kĩũndũ kĩu. Reke njuge thabarĩ yakwa ya wandĩki wa mohoro no memerekia yambĩrĩirie Radio Maria January 1 mwaka-inĩ wa 2011. Nĩrĩo ndonegeire kanya ga kũingĩra Radio Maria gũkũ Mũrang'a, na kanya kau ndĩrarikana ndaheirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Monica wa Gĩcomo kana Mo, ngũrwa director Father Mũirũrĩ the late, na arohurũka ũhoro. Na ndaka gũkũ nĩ ndagĩire na kanya ga kwĩruta maũndũ maingĩ mũno marĩa mandeithĩrĩirie gũshape mũtũrĩre wakwa thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa wandĩki wa mohoro. Mũtugi nĩ atũtarĩirie ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa acemanagia nayo rĩrĩa aramatha mohoro, tondũ matiroka nĩ maingĩ kũrĩ magũa, no ĩndĩ ndaigana gũkua ngoro. Maya nĩ mamwe ma mathĩna marĩa acemanagia namo. Rĩrĩa tũraruta wĩra wa wandĩki wa mohoro nĩ tũcemanagia na mathĩna maingĩ mũno, tondũ wa mbere rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ kũrĩa ground kũrĩa macinani, rĩrĩa ũrongania mohoro rĩngĩ mũrarutanithia wĩra na mũingĩ kana atongoria, no kona atongoria ũcio rĩngĩ marenda we wĩke story kũringana na ũrĩa marenda. Wakorwo nĩ governor kana senator kana MC arenda we ũmũhake maguta kana ũmũgathĩrĩrie, na rĩngĩ nake Wanjikũ arenda wari barĩa kĩboto kĩrĩ. Rĩu ũkona ndio nĩ mũgũkinya andũ mũgucanie ona mũtuĩke thũ, no we ũkaopt kũruta wĩra professionally kũringana na ũrĩa we ũĩ nĩguo kwagĩrĩire na harĩa kĩboto kĩrĩ. Ũndũ wa kerĩ, wĩra ũtũrutaga wa radio na TV wandĩki wa mohoro no memerekia ũrona marĩtwa manene mũno. Ũngĩthiĩ na kũu nja ũgwete mũndũ nĩguo rĩtwa rĩu nĩ inene, no rĩngĩ wagĩthiĩ wakora mũhuko ũgakora mũhuko ũtirathiania na rĩtwa rĩake. Kuona ciakorire waco mũgũnda, Mũtugi nĩ arahĩte moguni marĩa agunĩkĩte namo kumana na wĩra ũyũ, akĩũraha na njĩra nene. Mbere mũndũ nĩ acemanagia na andũ aingĩ mũno makĩria, nĩ ũrĩanagĩra na ũgacera na atongoria a ikĩro itiganĩte, na mwandĩki wa mohoro ngwĩciria nĩ akorwo free mũno kũingĩrana na atongoria ikĩro-inĩ ciothe, atĩ ndĩngĩenda kũingĩra wabici fulani ti hinya wone ngĩgirĩrĩrio. Rĩngĩ nĩ ũkuona nĩguo ũrũgamagĩrĩra maũndũ makwa, mabataro makwa, mabiru makwa, ngwĩciria ona ndorete ũguo na ũrona ndĩkĩrĩ mũndũ mũbũtu. Rĩrĩ nĩrĩo rĩtana rĩa Mũtugi Josiah kũrĩ mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ. Wa mbere mũndũ amenye ti guarantee atĩ wathoma nĩ ũkuona wĩra. Thikũ ici maũndũ nĩ maritũ, koguo no nginya tũhĩmbĩrio na mawĩra mangĩ, ũkorwo na side hustles. So nĩ tuga nĩ wega ũrute wĩra ũcio wendete na passion, no ũririkane passion ti ũrĩrĩa hwaĩ-inĩ. Gĩkũyũ kiugaga ũtoĩ ũũ oĩ ũũ, na ũtatiga ndakoraga. Ndinakunga no tũgũthiĩ na mbere na ikereka ritũ rĩa reke ngũmenye. Wĩtagwo atĩa ngũmenye? Niĩ njĩtĩkaga Wangarĩ wa Kĩũnjũrĩ.